Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV ria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjirũ Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungienda guka Theophilus Church njatha-ini ikiriko? Theophilus Church njatha-ini itura ria Ngomongo Marurui, na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa nditagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church njatha-ini na magatongorio ni our Bishop John Igithiri. Ungienda guka Theophilus Church njatha-ini, Theophilus itura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Murianyite ogeni. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga nita kwihumba kiratu kinene gugukira. None ndimukia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo, na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwi tofauti niki ni gukinyaga gaku nikieka dukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira. Ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira. Undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria no thi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thiini wa Murata miaraho, thiini wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaini. Kinyitanagire nanie Wanjirũ Wainaina na nie muciri wa Mwangi oro na nie muthuri tigicira. Amu giki nikio gitwe kia mohoro maria makwigie. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia amaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na ni nie ngurehagira tafarira ya mumbire
wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwainĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tũtanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku, na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha.
nĩ thengio Mwathani. Ti itherũ gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, ti itherũ kanitha irorete kũiyũkio, tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ, nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ, tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩa ũthũire wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona onĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu, kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu, thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke, arĩithi makũgarũrũke, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke, no arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio, rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki, rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio
uria wi thiini witu. Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, niwe mwene kigongona giki. Urakigurire na thakame ni tondu wa tha ciaku. Urakigurire na ruo na thumbe ya meigua ni tondu niwe mwene kanitha. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uiyuritwo ni tha na Ngai uiyuritwo ni utugi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Tukiingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi, ndahoya roho wa umenyo na roho wa ugi na roho wa utauku. Njui niwe Ngai uria nyendete na Ngai uria nguturira. Ndigutukania mwiri uyu wakwa na miri ya muhuro wa riua, tondu ni hekalu yaku. Na niriragiria hekalu igiri iria ironirwo ni Johana. Ritwa riaku rirotugira gugaturania nacio na guikarania nacio miaka itari muthia. Ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagitheria na thakame theru ya gaturume. We wi Ngai, ni thengio ni gutuhe ugi na umenyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume. Thakame iria itoragia ndamathia na andu ake. Thakame iria itoragia saitani na andu ake. Thakame iria itoragia mucukani na andu ake. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia uthingu. Ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndukareke magarurwo ni thi ino. Ndukareke mage hinya kana mage uhoti witikio-ini uria twitikitie wa thakame ya gaturume. Nitukuhotana ni tondu wa uira wa tunua twitu. Nitukuhotana ni tondu wa witikio. Nitukuhotana ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai uria twitikitie. Ona ni tondu wa kiugo giki Ngai atiite to uria tumutiite. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ni thengio muriithi mwega. Lathima mawira maria andu aya marutaga, ndigithukanitie mawira mao na mishara yao na indo ciao na moko ma andu aria aganu. Ngamatigithukania na moko ma andu aria maitaga thakame. Aya indo iria iriukaga moko-ini mao ni ndathime na ni therie na thakame ya gaturume. Kiria maririaga na kiria marinyuaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria marihumbaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Ngai. Thafari ciao makiumagana ona mathie na ngari cia Akalidei na Humenayo, ugiteri urikoragwo wi ngari-ini iyo, moima ugiteri ugathenga. Uguo ituria wega riritwaranaga na andu aku Ngai. Riria kwenduma o marionaga utheri. Riria njira indenderu ni uri matiragirira. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarire giti gia uthingu na gia utheru. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuhoithio mihianano kia hinya. Tugwitikia Ngai uria we, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Gutire na ihinda ria gwitigira athamaki na anene athi. Gutire na ihinda ria gwitigira aria mari hinya na aria mari igweta. Gutire na ihinda ria gwitigira Ngai ng'eni. Riri ni ihinda ria kwambararia Ngai uria we, Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Gutira makani uria tunua twa andu tukuga. Gutira makani uria meciria ma andu megwiciria. Itua riaku ria twiriirwo kanitha-ini, ona ithu itua ritu reke ritwirirwo kigongona-ini. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Danieli atheirwo kiugo-ini giaku na nionekanire. Uguo wi Ngai. Jeremia macirire kumuraga thiini wa nyumba-ini yaku. Uguo wi Ngai. Andu aku matirionekana irabu-ini, matirionekana ikundi-ini iria itagiriire, ona kana iria ngananie, mekuonekanira kiugo-ini giki. Na tondu ni ukiruagirira kiugo giaku, ruta wira waku muriithi mwega.
ndeiga hariwe ngihoya kuririkanwo niwe. Ndirikana hamwe na nyumba yakwa, o ndirikane hamwe na mutumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Githiri. Ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya Gaturume. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia muhuro wa riũa. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate no mwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ. Wĩtĩkio ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Tũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ witũ Mwathani, no nĩ twahoya wĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya, nĩgetha na maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩhota tũmahote.
maundu maria turona ta tutangitoria tumatorie maundu maria turona tarimo magiriire matweherere meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu. Ngai ni uri tha na ni uri hoti. Enoko ri ambatirie muoyo na ni wa ruciaro rwa mugwanja wa Adamu, na tondu Ngai wi Ngai ritwa riaku rirotugira ni twitikagia ni ambatire muoyo, ni twitikagia ati athuri aria tene ni magiire ngumo njega ni tondu wa gwitikia kwao. Ithuĩ ngumo itu no yage kugacira na no yage kwagirira tondu tuciarirwo mehia-ini na waganu-ini na tugaciarirwo ũgĩ-ini wa mundu. Riu twakorire ũgĩ wa mundu tukiona tari guo ũngai. Mwathani ni gukenio niwe ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Twakoreire ũmenyo-ini wa mundu tukiona ta wi Bibilia-ini na tukiona ta wi kiugo-ini giaku no nduri ho kiugo-ini giaku. Twakoreire ũgĩ-ini wa mundu tukiiganira meciria na ngoro na miri. Riu ona twikaga mahitia tũĩ nĩ wega tureka turekere Ngai. Na ithuĩ tondu ni twaigua mugambo waku ni tondu wa gwĩtĩkia Mwathani tumenyithie kiugo giaku ũrĩa gĩtariĩ, tumenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Nyũmba ya ũthamaki andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ũguo noguo ĩkoragwo na andũ aingĩ a kũmĩkararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa arĩa mamĩũĩ na nĩ tondũ wa arĩa mamĩkararagia. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondu igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Abili nĩ rĩetĩkĩrĩkire, na igongona rĩake rĩgĩtangatha arĩ mũthingu na arĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku, na ona akua kiugo gĩatwĩra no aragia ona ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Handa mbeũ ya wĩtĩkio thĩiniĩ witũ, handa mbeũ ya ũtugi thĩiniĩ witũ, nigetha maũndũ marĩa tũkũigua Mwathani makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩ we ũrekereirie. Marĩa tũkũigua Mwathani kuma kiugo-inĩ gĩaku tũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũhe ũtaũku. Na tondu nĩ ũrĩ tha ũguo nĩguo kũrĩ, na tondu nĩ ũrĩ hinya ũguo nĩguo gũtariĩ. Ĩĩ yakwa reke ĩtuĩke ĩĩ, na ca yakwa reke ĩtuĩke ca. Yakorwo ĩno nĩ hekarũ yaku, reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa gũthira, reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa kwĩgitĩra, reke ndige kũraga matumbĩ marĩa we ũmbĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kendige kũmathatĩria mwĩrĩ, kendige kũmathatĩria nda, tondu nĩ ũmbi waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũtugi waku reke ũtuge meciria makwa, reke ũtuge ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndaria kĩrathimo kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩiniĩ wa ndungata-inĩ ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ, wĩonanie Ngai. Tondu nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũrenda mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yaku, Jehova wĩonanie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũhandĩtwo mbegũ cia gũthira, nĩ tũhandĩtwo mĩigua ya ũgitĩri, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mĩĩrĩ ĩno, ũguo hekarũ ĩkaga thĩiniĩ witũ. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ tũrenda gũtaũkwo nĩ Mũyunani na Mũyahudi, na nĩ tũrenda gũtaũkwo wega nĩ ũhoro wa thunagogi ya Saitani, Jehova kwaya gũkorwo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo thunagogi ya Saitani, tondu wa indo iria ihagĩkĩtwo Ngai mũthamaki itakũgocithagia na itagũtĩithagia. Reke tũtige kuorota andũ arĩa marĩ nja itũ, twambe twĩyorote ithuĩ, ũtũthambie na ũtũtherie nigetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Ndaria ũtugi waku Ngai, ndaria wega waku na wĩhokeku waku. Ndetia hinya na ũũgĩ na ũmenyo, na ndahoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũgitĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũmenyo ũthiĩ na mbere na kuongerereka. Wagitĩra na wahe ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ ngũkena, naguo kanitha waku wa mahinda maya nĩ ũkũrũgama,
nakio kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we wathanaga gũkũ thĩ guothe na ũgathana matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, ũnjĩrire matiretĩkia na matirataũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ thutha wa kũigua ũhoro wa gwĩtĩkia na twĩtĩkie nĩ tũkwĩgĩra ngumo njega, na nĩ tũkoigaga nĩ ithuĩ twaiguire mũgambo waku, tũgĩtĩkia mũgambo waku ũrĩa ugĩte, tũgĩthera mĩĩrĩ ĩno na ĩkĩmĩamũra ĩgĩtuĩka hekarũ yaku. Ũguo mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa family planning. Mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa kũhinga ũciari. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene wa nene, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩonanie we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, twĩrirĩirie gũkũnenehia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩtio ũgitĩri, security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Mĩario yothe ngĩario mĩũru igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩharagania rĩera-inĩ. Mbica ĩngĩiywo yakwa ĩrangĩrĩrio thĩ, kana yorotwo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, magongona mothe image yakwa ĩngĩrutĩrwo kwa ndaimono, kana nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio, ndacokia maũndũ macio na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Jehova niĩ ndingĩũnũhĩka na ndikũnũha kanitha waku. Reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku Ngai, nĩgetha ona niĩ ũkahe muoyo. Nĩ thengio nĩ kũndua mũrĩithi na ũkahe kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Kĩgĩna gĩkĩ ũhete kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩaku Ngai wĩgocithie nakĩo, nĩ gĩaku Ngai wĩonanie. Nĩ ngũgũtĩithia thĩ ĩno yothe Mwathani, nĩ ngũgũtĩithia ta ũrĩa Joshua agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Rĩtwa rĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtigũconorerwo maitho-inĩ makwa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga na we ũharũrũkagia araika mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa presence yaku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtorania waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ, ndakwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtoranagia mbara, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mabũrũri matiganĩte, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We wĩhokekaga maitho-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke maitho-inĩ maitũ. We wĩhokekaga moko-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke moko-inĩ maya maitũ. We wĩhokekaga mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku, wĩhokeke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani, tũtigũgũkararia na tũtikuna watho waku, na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa ũikarĩte nĩho hetwo ũikaro, no hetwo ũikaro harĩa hagĩrĩire. Guoko kũrĩa ũikarĩte nĩ guoko guotorania, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ guotorania, guoko-inĩ gwa kũhonokania, na no ndũragũtaũkirwo ũndũ ũngĩ. Nĩ guoko kũriĩraga, nĩ guoko kũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũno, nĩ tũrenda gũkũmenya mũno, nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku mũno. We nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, kĩmakinyĩrĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Jehova wĩrathimĩre andũ aya,
rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana nĩ witũ twarĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ kĩũmbe nĩgetha kameni karĩa karĩ ho gathengio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronirwo nĩ Amosi ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara gũkũ nĩ tũrĩ na ruo na thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tũrĩ na ruo na igongona rĩrĩ rĩratũrutĩkire wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe ndeiga harĩ we ngĩmenya we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ nĩ thengio Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki we ũratoranirie igũrũ na gũkũ thĩ tondũ nowe ũronekire tu mũndũrũme ũngĩhota kũmethũra tũtembe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ũinamagĩrĩrwo kũu matu-inĩ nĩ ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makiuga gũthera nĩwe kũrathimwo we nĩwe mũrũ wa Daudi we wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa arwaru reke mahone ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohetwo reke mohorwo arĩa marĩ na maruo Mwathani na arĩa twatinda tũkĩhoya nao me guoko-inĩ gwaku honia ciana ici Mwathani honia atumia aya honia airĩtu aya anake na athuri ona atumia mahonie Mwathani nganjĩte roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana citũ ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aitũ ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aitũ we wĩ Ngai we mũthamaki wa thamaki thamakĩra ũtũũro witũ we nĩwe twendete Jesũ Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru ongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ ũrĩa tũkũigua reke twĩtĩkie ũrĩa tũkuona reke twĩtĩkie ũrĩa tũgũthoma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkĩmenye na tũhote gũikara wega kiugo-inĩ gĩaku tweiga harĩwe nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mũrĩithi mwega tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete twethagwo ũtukũ na mũthenya twendaga kũng'aũranio ũtukũ na mũthenya no nĩ thengio Ngai tondũ wanatũriĩra twanahũrwo na mĩrimũ ĩkaga gũtũtoria twanahũrwo na mathĩna makaga gũtũkinyĩrĩra twanahũrwo na ikuũ igacoka kũrĩ arĩa matũhũraga nacio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wanatũgitĩra wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ nguo citũ cianatwarwo go-inĩ na ũragũri-inĩ twanaga kũnyitĩkana na tũkaga kũrogeka mbica citũ cianatwarwo mahoya-inĩ matiganĩte twanaga kũnyitĩkana we Ngai wa igũrũ twanageria gũthũkio na irio iria tũrĩaga no we wĩ Ngai wanatũgitĩra nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra we mũrĩithi mwega ũrĩithagia ngoro na meciria we ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũinamĩrĩra mũno nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega nĩ ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakũnenehia mũrĩithi mwega ohora athuri aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono ohora atumia aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono ohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ mohetwo nĩ mĩrimũ angĩ makohwo nĩ mathĩna matiganĩte angĩ makohwo nĩ mathirĩ angĩ makohwo nĩ maruo Jehova mohore nĩ tondũ nĩ andũ aku hwaĩ-inĩ mwega ndaria kuohorwo nĩ kũrĩ marota iroto njũru matigithũkanie na iroto cia ndaimono cia kuma kusimu nĩ kũrĩ maiyagwo mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao ũtukũ ĩkombũkio rĩera-inĩ ndaregana na iroto cia kuma kusimu ndaregana na iroto cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndeiga harĩ we Ngai hũthagĩra mahinda ma marigĩrĩrio ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra eheria roho wa mũng'eng'ano thĩinĩ wakwa eheria roho wa macindano thĩinĩ wakwa he ũkirĩrĩria mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we na ũhe gweterera kuma kũrĩ we ndaneterera kuma kũrĩ andũ makaga gũkinya no ndeterera kuma kũrĩ we nĩ ũkinyaga na nĩ ũkinyagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha
twanaga gukinyio kuri andu, twanaga gukinyanira wega turi andu managa gukinyia, twanaga gukinyio ni andu. No we wi muriithi mwega, ni utigagirira ruru ni rwagacira, no gatigira ciothe ni cioimira. Nikio ndakoinamirira ndagwita Ngai wakwa, wi mutheru na wi mutugi, wi muiguatha, na ni wega-ine no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega, mwĩroreri, mũthikĩrĩria, ithano rĩa wĩra wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri, ĩĩ na marĩtwa maingĩ, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna hinya wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrwo ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na ngamenya nĩ gwĩtĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩkĩte nĩgetha ngorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũnyitanagĩra nawe o hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na o rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. Na hwaĩ-inĩ ũyũ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu nĩrĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 8, na no tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere no tugi no tungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie naguo na ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tha ciaku, nĩ ũtugi waku, nĩ hinya waku Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũkwambararia na tũkwĩnyihĩria. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũkĩenda ũtũiguĩrĩre tha tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ hinya waku, nĩ thengiũ Ngai. Waiguĩrĩire andũ aku tha makĩamũkĩra maũndũ manene, ũiguagĩra andũ aku tha makamũkĩra maũndũ manene. Ona ithuĩ tũiguĩrĩre tha tu ũtungata-inĩ ũyũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha tu, ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na mbara ciothe, ũtũtigithũkanie na ũru wothe na waganu wa mĩthemba yothe, nĩgetha tũgũtungate nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ ndĩrirĩirie gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũteithia, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũruti. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa watũtigĩire nĩgetha atũrutage na atũteithagie. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũndeithia niĩ njetereire ũteithio waku, njetereire ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
nĩ njetereire ũhoti waku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ njetereire hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe, na twĩ harĩwe ũtugi-inĩ waku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkangitĩra. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkamenyerera mũno, na ũkahitha mũno. Nĩ thengio nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũkamehokera ũtũũro mwega. Twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩaku itheru, kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũra. Ngai ũyũ ndakwambararia mũno, ndagũtũũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene o tawe, wĩ mũnene o ta kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ, he andũ aku wendo, he andũ aku ũtaũku, he andũ aku ũmenyo. Tũhe wendo na tũhe ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha Ngai wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nawe ũkehokerwo ihinda rĩrĩ, na niĩ ngehokerwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai witũ, na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai witũ, na nĩ thengio kwĩ Ngai. Thayũ ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa Mwathani, gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kĩa Mwathani, na ũũgĩ ũrĩa tũheagwo nĩ wa Ngai witũ. Nĩtũthomete mũno ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, na nĩtũkoretwo twĩkuo mũno tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngakena nĩ kũmenya ihinda nĩ ikinyu, ndinamenya matawa macio mabuci, nĩ tawa ũmwe wahora. Wamũĩ tokorore tawa ũyũ wahora nĩkĩ kĩratũma ũrehe thĩna. Nĩtũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgagĩkorwo twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wega, thĩinĩ wa Ezekieli 8, na tũgakorwo nĩtũra-understand maũndũ me thĩinĩ mũno, na maũndũ mena ũtugi mũingĩ wa Ngai na mena hinya mũingĩ wa Ngai.
Uhoro wa Ngai ya Tamuthu nĩ ũritũhĩire andũ na ũgagĩkorwo nĩ hĩndĩ andũ maranyitithania, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũcio Ngai atũhete na ũtaũku ũcio Ngai atũhete, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ ma marĩa me thiri-inĩ. Ũguo Ngai ya Tamuthu andũ nĩ mamĩtaũkĩtwo mũno na andũ nĩ mamĩmenyete mũno, na ĩgakorwo nĩ ũramĩona ona kwanyu mũciĩ. Nĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai ĩno ya mũciĩ, kwanyu mũciĩ Tamuthu, tondũ ciĩ kwanyu mĩciĩ Ngai ici. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, tondũ nĩ ngwendaga kũgweta o hanini nĩgetha tũhingũkanĩre maitho na tuone maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ ngwendaga gũkwĩra kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Tamuthu. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrwaragwo mĩciĩ na andũ othe makaiyũkia mũrimũ ũcio na makawĩinamĩrĩra na makoiga nĩ mũrimũ wa bamĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ monekaga kwanyu mũciĩ na ona itũra rĩkamenya nĩ mũrimũ ũrĩa wa kwang'ania. Ĩyo nĩ Ngai ya Tamuthu mũinamagĩrĩra. Maũndũ marĩa nyonete me maritũ mũno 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 nĩ maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ ngũgweta merĩ mamo, na hihi Roho wa Ngai angĩndeithia ngwete mothe tondũ mahinda tũkĩrĩ o namo. Nĩ kũrĩ andũ kwao mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na kĩaingĩririo rĩngĩ nĩ your sister, nĩ your brother, kana nĩ your mother, your mom, kana your dad. Na kĩgongona kĩu nĩ kĩinamagĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe waciarwo kũu, tondũ rĩngĩ nĩ gũkaga gũgakorwo your sister nĩwe wonire riũa mbere, akĩinamĩrĩra mĩhianano na nĩwe ũmũrerete. Ũguo nĩ amũnyuithĩtie Roho wa Tamuthu. Nĩ amũnyuithĩtie Roho wa Tamuthu. Baba wanyu no akorwo nĩ wa kĩgongona kĩu na nĩ amũnyuithĩtie Roho ũcio. Nĩ kũrĩ kĩgongona nyonete kĩritũ mũno kĩa athuri arĩa matunyaga ciana ciao atumia. Kĩcio nĩ nditũ na ti ng'eni matũ-inĩ maku na ti ng'eni matũ-inĩ makwa. Nĩ kĩgongona gĩa Tamuthu gĩkoragwo kĩrĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa manonana kĩmwĩrĩ na fathers-in-law, kĩu nĩ kĩrumi na nĩ gĩkuũ. Na ũngĩkorwo wanoha nda ya your father-in-law, ũcio nĩ mwana wa mũhingũria na ndangĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ona atĩa. Nĩ kũrĩ athuri agima ona ũmũthĩ ũyũ na atumia agima magiragĩra roho-inĩ wa rejection tondũ maciarĩtwo nĩ maguka mao. Mwana ũcio ona gũkorwo we nomo nĩ Ngai, mwana ũcio ona gũkorwo agĩtaũkwo nĩ Ngai, ona gũkorwo nĩ acabaigĩte na akinyia mĩaka ĩyo 50-40 na akagĩa na mũciĩ wake nĩ Ngai. Kengwĩre
kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩire gũkũhutĩria hanini ũhoro wa mwana wa mũhingũria ũrĩa maandĩko marĩtie thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 23 atĩ mwana wa mũhingũria ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova ona atĩa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano, ũru ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Tamusu ĩno nĩ ĩrũgamĩte na nĩ ĩhandĩte na ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ, ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kĩhiko gĩaku, ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kũrĩa ũrahika na kũrĩa ũrahikania. Na nĩkĩo thiaga ũgakoraga thĩinĩ wa family ona ũgĩthiĩ kũracia kana ona ũgĩthiĩ gũkĩgũrana, na niĩ nĩ ndĩmwĩraga Agĩkũyũ mũigue, kũgũrana ti kũũru, kũgũrana nĩ ũndũ wa bata mũno. Tiga nĩ rĩu andũ marenda gũtua atĩ no nginya ũgũrwo nĩ athuri othe itũra no magũrĩre njohi no meke atĩa rĩ. Kũgũrana ti kũũru, ona gũtuĩka gwĩtuĩkaga mwana nĩ wa andũ othe, no magongona matikongererwo cumbĩ na matige kũgarũrwo ũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa na kũnyua. Ti atĩ ona ithuĩ twĩ ciana tũtiũĩ ũrĩa kwarĩ, nĩ tũĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũbatiĩ. Ũgathiĩ ũgakoraga kwĩ ngai ya kwanyu ĩtakĩragia mĩaka, ĩtarekaga atumia arĩa mahika kũu makĩrie mĩaka, atĩ kwahikwo kwanyu no nginya gũkuo nĩ mwana wa mbere ũrĩa ũtuĩtwo baba wanyu. Mwahota kũhika kũndũ kũhunagwo na kũndũ gũkuithagia ciana. Nĩ kũmenyererwo mũno tondũ kwaya gũkorwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩretia thakame. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndamba kwehera kĩhingo-inĩ ndamba gũcoka mĩciĩ-inĩ hanini. Na nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtagarara ngai ĩno ya Tamuzu ya kĩbamĩrĩ, no Ngai agũkũrire na agũteithie. Gĩrima ndũhananaga ona wĩ wa Mũgĩkũyũ. Ũrĩa kũgĩrimagwo mũrĩmo ũyũ rĩ, tiguo kũgĩrimagwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ndĩmwĩraga ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ ngai ĩrĩa ĩhokagwo kwanyu, na ngai ũyũ nĩ ihunithĩtie maũndũ maingĩ mũno manyu, na nĩ kũrĩ ngai yehandire kwanyu mũtũrĩte na mbara cia mĩgũnda, mũtũrĩte na mbara cia kĩbamĩrĩ. Ngai ĩno nĩyo yehandire kwanyu na ndĩmũheaga thayũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha. Ndĩmũheaga thayũ. Cira wa mĩgũnda wa kĩbamĩrĩ watũra mĩaka 99 mĩaka 100 ciana cianyu mũgĩciarwo kwarĩ na cira, baba wanyu agĩciarwo kwarĩ na cira, nĩ ngai ya Tamuzu. Na kũndũ kũingĩ kũrĩa kwanakorwo na macira ma mĩgũnda nĩ kũrĩ roho wa ũtunyani. No twĩrie, tondũ cira ndũkaga nĩ thayũ, cira ũkaga nĩ ũici, no goka nĩ ũtunyani. Mũno ithe witũ no ngĩhikia mũirĩtu kwa gwĩcira wa mĩgũnda no agagũtunya, no agagũtunya tondũ kwa roho wa gũtunyana wĩ thĩinĩ wa thakame, aciarĩtwo thakame-inĩ ya ngai ĩno ya Tamuzu.
mature maciragira migunda makienda gutunyana kungitirio turitie kirumi tondu gutire kirathimo tondu Ngai atamuzu ndirathimaga Ngai atamuzu ndiri kurathima irathimaga ni kuruma irumaga ni kuiya aiyaga ni ndari na muiritu ndandikite guku njathaini wari thiini wa family imwe muici biu na warora ukona uici ucio ni wa thakame na ndukana thake ni mutumia urahinya mugate uguo hindi ya Mandri Players akahinya ugakahana gatothi kamwe twiri tutatu agatwikia guku ona ngigwirira mwana kira wa muhikirie tha ari akaiya nginya iciko iria ngacu tondu kwina kigongona kwao kia Ngai atamuzu Ngai ni atuiguirire tha na igongona ici ni icaranagia na ni ciethanaga nari muicikagua rutondo na njigite waleti yakwa hau kano na ngari-ini ni ekuingira na arute 200 na ndangikwira ona change ndangicokia ona ugikwena change ya ngiri ndangicokia to ni muici maundu mangi ni kwaria tutaragia na isi acio maranagiriria na makarinda nao makahithana kuhithana na ndamuvutire wira muthenya Farisi Ngai ni atuteithie igongona ici ni itugiite na ciere igiriro-ini na riumiro-ini ariu na areithe witu kigongona giki kia Ngai ino ya tamuzu ni kiritu na ni ndietigagira ngitariria uhoro wa magongona ndietigagira na ndimakaga na ndingigerera ngiririba tondu ni njui mwito wakwa na raini yakwa ni ya deliverance. Bwana asifiwe sana. Guruti omenye na utaukwo ukurwo umio kombo-ini tarora ni Ngai iriko yaragia kwanyu ya tamuzu mukigurana na mukiendio na mukigurwo na mukigurana tarora ni Ngai iriko irugamaga kwanyu mucii ya murimu urane kigongona kiriko giki gia tamuzu kirugamaga kwanyu rigiriro-ini na riumiro-ini ni kuri kundu gwikigongona gia tamuzu ati no nginya mwana ore nako ona matinda makimwetha muno tondu moigaga guku gwitu ri tutimenya ni kiguthiaga marigithathi ni moraga kana mwana wa muthia ni oraga tari mwana wa baba wake ada ni orire mwana wa baba gatagati-ini ni orire ucio ngi nake akiguruka aturaga ndunyu athiururukaga ni kigongona kia Ngai ya tamuzu kiria kiaririirwo ni andu anja murango-ini wa kuingira thiini wa hekalu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga na gwĩciria nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ kwanyu mũciĩ no gũkoragwo na kĩgongona kĩa ũrĩu kĩa Ngai ya tamuzu na nĩ ũrĩu ũrĩa wa gũthĩnia mũndũ ati mundu onoya musara athie kutwara kirabu anyuage utunini na ndaginekera mutumia arihe na ari tunyeni mweri umwe ni kigongona kia Ngai ya tamuzu githamakaga kuu kio riu na kigongona kio riu na kio gonoraguri ni kirutagirwo magongona giture thiini wa mucii tondu ona thuri aria tene marugaga njohi matigire maroga matahaga njohi iyo na ndahi igekirwo ruhia-ini makameita thi uguo ati ni kuhe ancestors na makoiga guku ni twarathima njohi ndikanage tene na tene nikio ciana cianyu cie mitaro
tondu nä kä gongona kä rutä irwo igongona. Mwathani Ngai witå aruohora andå ake. Nä ngwendaga tå rore na njä ra ä no na ä rä ĩngĩ å horo wa maå ndå marä a mana kå gä tä ra hinya å kä geria kuma thä inä wamo å karemwo. Nä kå rä kå ndå gwä kä gongona gä a kå hikania, kaigua kå hikagia atumia 5, 6, 10. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ya Tamuzu tũbatiĩ nĩ gũkũũrana tũmĩkanie na tume thĩinĩ wayo. Na ndiretara ngoiga ndĩ mwega, ngĩgwĩta ũguo nĩ ndĩramenya bamĩrĩ itũ ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai ya Tamuzu thĩinĩ wa bamĩrĩ gĩkuithagia atumia nyinyi. Mutumia akagĩa kana ka mbere ga kerĩ agakua ena mĩaka 20-25. Ukaigua mutumia wa kazi ni yakwa akuire na twana twĩrĩ, mutumia wa baba wake akuire na twana twĩrĩ. Athuri othe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio magatigwo marĩ andigwo tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ marĩtwa matahikaga na mahika maikara mĩaka 5-7 makoima ihiko-inĩ kana magate atumia. Rĩtwa rĩna na mĩario ĩmwe mwaragia mũrĩ anake na mũrĩ airĩtu nĩ mĩario ĩkũbatara kũmenyererwo mũno na ũgathikĩrĩria mũno. He hĩndĩ nderitwo nĩ mũndũ o ũguo mũkĩaria atĩ na rĩrĩa ũgatua gwaka-rĩ ũgaka riko inene tondũ wakũra ũkarigĩrĩria riko, ona guka witũ arigĩrĩirie riko. Rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo athuri ao marigagĩrĩria riko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoragwo ũhetwo ũhoro ũkaigino na ndigakũroraga na nĩma ũkaigua na ũkanyita. Andũ nĩ makoragwo maheanĩte ũhoro. Nĩ kũrĩ meranaga na niĩ ona ingĩhonoka-rĩ rĩtwa rĩakwa rĩticenjagia, nĩ irũrũ rĩgathira. Ũguo-rĩ ona mbara cia kanitha ndingĩmaka tondũ acũcũ witũ na guka witũ nĩo marũaga kanitha-inĩ. Mbara ona cia gwatũra kanitha itingĩmakia tondũ nĩ rĩtwa. Nĩ Ngai ya Tamuzu ĩrĩa ĩhandĩtwo. Tarĩu niĩ nĩ njiguagĩra rĩtwa gĩthirĩ tha tondũ rĩtimakaga na rĩrĩ ũrũme mũru na gũtirĩ ũkuagĩra ita-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ gwĩkũina makinya na nĩ agacikũ othe na mũgacikũ ndoĩ ithĩa no nĩ atongaga. Ndoraga baba ũrĩa ndatuĩtwo angĩatuire kũina na ikinya na ma nĩ gũtheka ũngĩathekire ũthire. Macio nĩ maũndũ marĩa mekuo riro. Niĩ ona nĩ ngerageragia gũthikĩrĩria beat no nĩ ũkoraga rĩngĩ ũgĩthiĩ mwena ũyũ nowe ũgakora nĩ wagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ wakĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Family itingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Athuri matingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ manyarirĩtwo na makanyarirĩka nĩ ũndũ wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Na ndiũĩ kana nĩũrona kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrĩa gĩ kwanyu. Ta rora tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, kana mama wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, ahikĩte mĩciĩ igana. O mũndũ kana, o mũndũ ahika gũkũ kana, ciana nĩ 5 ciatirĩ wa ithe na ũngĩ. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona no thikĩrĩria gĩa gũkũrania thakame. Kĩgongona gĩothe gĩa gũkũrania thakame na nĩtũgũthoma ũhoro wakĩo o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ezekieli. Gĩkũranagia thakame na gĩciaraga ciana tofauti. Na nĩ andũ very dangerous. Na makoragwo mahetwo kĩheo kĩmwe kana iheo itiganĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wakwa nĩ woima gũkũ na mwana, nĩ woima gũkũ na mwana. No, na me mũnyaka wa kũhika ĩ. Ũkoraga marahikio nginya nĩ athamaki. Niĩ ndahikire kwa mũthamaki ũcio ngĩhika mĩeri 6. Ngiuma kuona mwana ngiuma ngĩũra ũkĩũra kwa mũthamaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna ta ũyũ anga nĩ ũrarehe thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ marirĩte maithori nĩ tondũ wa ngai ĩno ya Tamuzu. Tarora, kwanyu inyuothe mũkoragwo mũrĩ arimũ. Nĩ ũthiĩ ũgakora kwanyu inyuothe mũrĩ thigari. Na ũgakora kũrĩ mũthigari mũheagwo mũcara ũmwe na iyo brother nĩ ateithĩka na wendo na teithĩka. Tondũ nĩ etaũkirwo na nĩ emenyire. Mũkoragwo mũrĩ arimũ inyuothe to mwendete warimũ. Ũgakora harĩ ũmwe wagĩa na ngũkũ cia ngirĩndi na ũmwe ndarĩ kĩndũ. Nĩ tũrabatara kwarahũka na twarahũke na maitho ma kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ. Tumenya nĩkĩ kĩratũgia na nĩkĩ kĩratũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wakorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra uge amen. Ũhoro wa kũhika na kũhikania kana igongona rĩa kũhika na kũhikania nĩ kũrĩ ngai ĩno yonekaga ya Tamuzu. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ kĩa ndaimono kĩrĩaga kwanyu mũciĩ. Na nĩkĩo ũiguaga nginya ona ndagĩtarĩ nĩ cinamagĩrĩra igongona icio. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna cukari? Baba mũkũrũ arĩ na cukari, mũtumia wake arĩ na cukari, mami witũ arĩ na cukari, tata arĩ na cukari. Nĩ kũinamĩrĩra ngai ya Tamuzu ĩthamakaga kũu ya diabetes, ĩthamakaga kũu ya arthritis, ĩthamakaga kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ
nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũgona ũragũri, nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kũnina na gĩa ikuũ, na kĩũhoi wa mũhianano kĩrĩa gĩthamakaga kwanyu. Tamuzu ũrĩa ũthamakaga kwanyu nĩ ũmũĩ, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Ona ya family. Na Tamuzu nĩ okaga akahonoka. Ugai emeni andũ a Ngai. Ona to ko guka wanyu nĩ Mũtamuzu, no nĩ aheanĩte kĩwanja gĩa kanitha. Ndũkũragwo tondũ nĩ waheana kĩwanja gĩa kanitha ũtatamũkĩte ũrĩa ũrenda na igongona rĩaku. Ũgakoraga nĩoiga niĩ ndĩgĩthire wa Nding'uri na Waithĩra ndingĩheana kanitha, mũgũnda wa kanitha Theophilus, mũcoke mũkaruta magũrũ manyu na nja mũthiĩ makanitha mangĩ. Ĩyo nĩ Tamuzu. No wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai wa Theophilus? No wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai ũcio waku waheanire mũgũnda kũu? Ũtakĩo andũ marakuona atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩu ũkoraga ũthiaga kũũkĩria mũtwe, ũkoiga nĩ ũkũingĩra kanitha ũngĩ ũkera ũguka nĩ aregire. Cũcũ nĩ aregire. Rora mama wa rũgongo, rora mama wa gatagatĩ, othe nĩ a kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ nĩguo witũ. Tamuzu nĩ ihandagĩra ndini yayo. Nĩ mũranyita ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũtingĩthama gũkũ. Gũkũ ithuĩ tũtirĩ a mũngũrwa, tũrĩ a kĩmerera. Ithuĩ twĩ indigenous. Dini ĩno. We are pioneers, founders. Dini ĩyo mugaga nĩyo mwatigirwo nĩ cũcũ wanyu na guka wanyu nĩ Tamuzu. Paulo kwĩ hĩndĩ erorire andũ makĩona marũmĩtie ũhoro wa ũndini mũno mũno, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao na akĩgiũo mũno nĩ kĩama gĩetagwo kĩama kĩa Areopago, kĩama kĩarĩ na hinya mũno ta ũrĩa mũthondekaga ciama cianyu makanitha-inĩ. We nĩ we kĩama gĩa kwanyu ũrĩa gĩtagwo gĩa kanitha. Icio nĩcio ciama iria icirĩthagia hunjia. Mũgũkua mũkahĩ nĩ gũcirithia wĩra wa Ngai, nĩ gũcirithia maguta ma Ngai. Nĩ mũkĩhe ndigũkorwo hamwe na inyuĩ. Ndaikundĩre gatubia. Bwana asifiwe sana. Na ciama icio nĩ irutaga andũ kũrũmia maũndũ ma ũndini. Na nĩ ithondekaga toma tũngĩ thĩinĩ wa kĩama. Kaigua nĩ marathiĩ kũgũranĩra mũndũ. Niĩ ndũngĩgũrĩra mũtumia wakwa nĩ ngwĩgũrĩra. Ndiremetwo nĩ kwĩgũrĩra. Kĩama kĩu ndingĩingĩra, ti gĩa ũthoni. Janga tũthondeke kĩama ĩ, tũthianagĩre ũthoni athuri a rika rĩakwa. Thondeka inyuĩ mũrahota. Ndikwenda mũtumia wakwa miuno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũgathondekwo tũma tũngĩ thĩinĩ. Ona nĩ gũkoragwo rĩu na ciama cia mbũri kanitha-inĩ. Saturday na nĩ Saturday ya mbũri, athuri tũtũngane haha tũthĩnje tũrĩe.
nĩ mũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa thakame na mũtimenyaga. No mwarutire ũhoro ũyũ ũndini-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa hekarũ. Ona gũkũ kwĩhĩndĩ ndakoretwo nĩ athuri gũkũ Memburi, ndoka Memburi ũguo. Makĩnjĩra gũkũ nĩ gũkoragwo na mbũri ya thama. Ngĩmoria andũ, ĩkoragwo? Na nĩ tũkoragwo na kĩama tũtũnganagwo December. Ngĩmera ndinoka gũcaria ciamani. Tianga wagĩa na gĩkuũ, marathaga maũndũ moru. Ũngĩkuithia mwanake waku, ngĩmoria no amera nĩ marakua. Ũngĩkuithia mũtumia, ũkarorwo. Nginya estate-inĩ ngai cia Tamuzu ciĩkuo. Cinamagĩrĩrwo nĩ andũ mategũcimenya. Na andũ mathondekagwo ciama cia ũteithio. Wagĩa na bata. Wagĩa na bata wa gĩkuũ, wa mũrimũ. Irongoragĩrio maũndũ moru tondũ Tamuzu ndarĩ thayũ. Ngai nĩ atũteithie. Na ndiroiga nĩ njũru, no igĩteithanagia. No nĩ wega kũmenyerera, ndũkae gũcihoka arĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndetĩtio mbũri nĩ mũthuri ũmwe, na nyonaga akainama. Ngĩmũria rĩu we warutĩte cigana? Niĩ ndamaheire 2. Magĩthĩnja kũu makĩrĩa magongona mangĩ ndirutaga. Niona nyũmba ndingĩhingũra, ndũgeci atĩ no njake nyũmba hingũre. Asa. Akĩrĩa niĩ njakĩte ndĩrakĩhingũra kĩ? Githĩ ndiramenya rĩrĩa hingũrĩte na rĩrĩa hingũrĩte. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ metĩkirie. Twathiĩ house warming, yũkaga ĩkomia koma biũ. Kũhoya nĩ kwega. Na kũnyitanĩra na mahoya nĩ kwega. Okwĩra Ngai nĩ thengio. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tĩrĩ ũndũ ũrĩa marutaga biacara, arĩa maigaga biacara ya nguo. Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Turkey, kore kana mũtake agũkore akore nĩ wahingũra biacara ya kwendia macati na makuo. Mũtake original. Egũka ikie mbeca hao biacara-inĩ yaku. Nĩ akũrathimĩra wĩra. Nĩmetĩkĩtie tũmaũndũ tũu. Na ndũkorie tũmaũndũ tũngĩmenyagĩra kũ no aigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo kĩgĩe na biacara njega. Ũgaikĩrio maciringi hau. Tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie. Nĩ kũrĩ angĩ nao magĩitaga maĩ. Kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie mahoya. Kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie tũbũthũ maiga biacara. Hallelujah. O andũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie. No niĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai ya Tamuzu ĩrĩa andũ mehokaga, na ĩrĩa andũ marĩragĩra, na ĩrĩa andũ mainamagĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ. Ndamba gũthama hanini nyume kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, nyingĩre kĩhingo-inĩ kĩa mĩciĩ itũ. Tuone tũinamĩrĩire Tamuzu nginya ha. Tuone tũinamĩrĩire Ngai ĩno nginya ha. Ĩtũnyarirĩte nginya ha. Neno ndĩrĩ mũhunjia kana archbishop yehanda nĩ yehanda. Ĩtangĩkũrwo na ĩmunywo na ĩribaribwo yehanda nĩ yehanda. Ndĩrĩ mũthamaki kana mũthamakĩrwo. Ndĩrĩ mũnene kana mũnyinyi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nginya ũkaigua gũgĩtuĩka rĩtwa rĩu rĩ gathĩna. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrĩire matituaga batha-inũrũ wao. Tondũ atuo no nginya arite. Nĩkĩo ũigua rĩngĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ Kamau mwega. Kamau wothe ũciarĩtwo, Kamau wa baba mũkũrũ, Kamau wa baba mũnini,
Kamau wa tata wa rugongo, Kamau wa tata wa gatagati-ini, tarora Kamau icio ciothe, Kamau icio ciothe gutire Kamau ina kurieri. Tondu gwi kigongona kia Ngai ya Tamuzu kiaingirire thiini wa family-ini iyo. Ni kuri angi makometikitie ati makinyia miaka 56 no nginya makue. Tau ni kuri angi eri hoeire no weri matigarite kwao. Umwe na 54 no cio ngena 56. Riu urana ta gukua mwaka uyu. Riu okite last year. Akija ni wamenya riu ndagitigia mwaka umwe ngwe. Gwitu tukuaga na miaka 56. Na mundu ni etekio undu ucio na kebanga. Ngimuria ni wetikitie Ngai. Akijira ona guka ona baba na nimetikiti mari ahujia makwire uguo na 56. Haiya. Mundu ucio ngikamuruta kigongona-ini ni maundu ma udini mari Paulo aragia horo wamo. Na magakwa marumitio undu ucio tondu Tamuzu ino uciaritwo hau. Thakame yaku ni ya Tamuzu. Terere waku uri urite uri ukurerete ni wa Tamuzu. Uguo gukura wo Tamuzu-ini te kwanyu mutikiragia miaka 56. Ai, ni uhoro murito. Ngai ni atuiguirire tha. Uri atwaragia uhoro wake muru wa Ngai uria wi iguru muno ni akuraga. Ni ndoraga uria Paulo agianire na magongona. Na nindakurire Paulo gwi kundu nake athiri agicenjio ritwa. Agitwo ritwa riringanite na maritwa maria kana na magongona maria mararutwo ma ndegwa. Agitwo Herime. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu. Tondu twagukorwo ni twabatithirio ubatithio-ini wa Tamuzu. Na igongona rikirutwo. Na igongona rikirutwo. Riu gukura andu aya udini-ini kimira-ini ni undu wi hinya. Ngai ni atuiguirire tha. Ithuĩ gwitũ ni tukinyagia miaka ya Ngai. Ni ndoigire ni ngukinyia. Onoko waithira ndakinyirie. Ona nding'uri ndakinyirie. Baba kwite na 67. Uguo iyo ni premature death. My mom wakwite na 34 years. Na hikite na 17 years. Na ni aciarite ciana mugwanja. Uguo ko ni to muthi thirikari yo muthi baba ni angiathitangirwo children abuse. Ucio muthuri abatie guthitango. Child abuse. Mwana miaka 17. No ni agikire wega ni kuhikana nake nigetha ngionekane tondu no ni gwitu ndi wa gatano. Na mutumia ucio akuire na 34 years aciarite ciana mugwanja. Iyo ni premature death. Ngai ni atuteithie ni kuri misi ikoragwo na premature death. Ciana igatigo ciciandigo ikinyaririka. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri Ngai ici turabatara kwariria ariu na areithe witu. Na aria megwitikania na niĩ moige amen na ni tuguciariria. Ngai arotuhe ihinda. Hindi no twina anointing service. Tutigithukanie na igongona ici cia Ngai cia Tamuzu. Tutigithukanie na igongona ici cia ihumo citu. Ici nyaririte ciana citu. Ni kuri kigongona gia Tamuzu kirugamaga thiini wa mucii. Gia gutuma ciana irega mathukuru riria ciothe irorete kurikia.
Mũciari akegiginyana ũkona ũra ndagĩka ya mũico. Ona ndagĩka ya mũico. Kana nĩ ingatwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩbatiĩ kwarĩrio. Kana ũngĩagathoma kaga gwĩka kĩgerio. Tene anyire bangi nĩ akomire nĩ acereirwo. Kana ũngĩagathoma akora atũraga oraga. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ni ngai ici cia Tamuzu. Ũngĩagathoma karĩkia wega mũno. Na akahĩtũka wega mũno no ndakona wĩra. Ona baba ndonire wĩra. Baba nĩ graduate no ndonire wĩra. Ona ciana ciake igathoma no itionire wĩra. Nĩ ngai cia Tamuzu. Cikaraga rĩingĩrĩro-inĩ. Cikaraga kĩhingo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩthiĩ na mbere na anointing service, monthly prayers. Nĩ tũkagĩa na ũndũ wa kwarĩria ngai ici cia Tamuzu. Ngai atũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ kũrĩ aciari mararĩra tondũ ciana ciao nĩ ciorĩire mabũrũri ma nanja. Ona matimahũragĩra thimũ. Ngai ĩno nĩ ingataga njata thĩinĩ wa mũciĩ. Ũrĩa ũreciria nĩ egũgũteithia kahũthĩka nĩ roho ũyũ wa Tamuzu. Mũgĩetha tigiti wa oimagare athiĩ bũrũri ũrĩa Ngai amuonetie akoragwo enyihĩtie mũno. Na ehĩtaga mũno niĩ ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ. My cousins, my brothers, ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ. My dad athiĩ akaikara mĩaka 10, mĩaka 20 atarĩ aria. Maheni matheri ma Tamuzu. Ũgakoraga aciari no maithori. Te mwana wakwa athire na mĩaka 10 ona ndanjoyagĩra thimũ na ndahũragĩra thimũ. Kĩgongona kĩarũgamire gĩa Tamuzu. Rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ mwana akiumagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũmenye ngai ĩrĩa ĩgiaga kwanyu ya Tamuzu nĩ ĩrĩkũ. Na nĩ wetharagie njata cia ciana ciaku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai ũtũhonokie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 8:14. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tarora kũrĩ bamĩrĩ irathimagwo atĩ mũndũ ũcio ambĩrĩria biacara no nginya succeed. Acio mambagĩria biacara ya macuma ĩgatherema. Andũ acio nĩ arathimire kĩera kĩa biacara. Andũ acio nĩ arathimire wĩra fulani. Andũ acio nĩ arathimire wĩra wa mechanic. Makoo maikarĩte wega mũno. Na kũrĩ o mathĩnĩkaga. Na nĩ njũĩ wĩna wĩra wa bamĩrĩ ĩyo ya hau hanyu. Nona kabarabara karĩa ka marigũ-inĩ karĩa gũgĩikũrũka harĩa Kanyerere. Bamĩrĩ ĩyo githĩ nduona bamĩrĩ ĩyo ĩteithĩkaga nĩ ũmakanika. Na matiyaga nĩ arathimire wĩra ũcio. Na ti gũthĩnja mathĩnjaga ngari ciene. Nĩ wona ta bamĩrĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo ya harĩa hanyu
kabarabara karĩa gaceke ga kũingĩra harĩa kĩrĩa ikwa-inĩ na marigũ-inĩ, acio marathimĩirwo ngũkũ, othe marĩithagia ngũkũ. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ hau kĩanda wao ageragia kũrĩithia na nginya na mbeca nyingĩ, na itiramũingĩra igakua ciothe. Nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩno mũinamagĩrĩra kwanyu? Nĩ kũrĩ angĩ makona iheo cia arimũ, ũgakoraga andũ acio othe nĩ arimũ na marandu wega mũno. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ arimũ, anake ake nĩ arimũ, nĩ arimũ, magathiĩ matwaranĩte ũguo. Na kũrĩa makorwo marĩ arimũ othe no gũtirĩ ũngĩtwara ũrĩa ũngĩ mbabu. Nĩ kũrĩ angĩ othe kwao makorwo marĩ thigari, na ũgakora nĩ marathimĩirwo ũndũ ũcio, na kũrĩ matarathimĩirwo ũndũ ũcio. Na ũrĩa mũhe kĩheo ũndũ-inĩ ũcio nĩ oimagĩra, na nĩ ũkoraga nĩ oimagara njĩra nĩ iria ihingũkĩte tondũ nĩ kũrĩ wĩmenyaga na emenyete ũkwo akehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, akaregana na mĩtugo na mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na Tamuzu aingĩ, nĩ kũrĩ na tũmaũndũ tũingĩ, na ngwĩciria warũthĩrĩria nĩ wambĩrĩria kuona. Tarĩu tarora ciana ciaku iria wĩ nacio, ũmenye mwanake ũmwe Kenya, ũcio ũngĩ mũrĩmo wa Kayole, ũcio ũngĩ nake Rũraya rwa Ndondora. No ũrĩa wa Rũraya rwa Ndondora ndainũkaga ona ndarĩ cuguri. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ciana cianyu itoĩkaine, no we nĩ ũĩkaine na tiwe mũkũrũ, nĩcio ngũrũ. Tũitithiaga na itiumagĩra, o andũ mũririkanaga ndũmũririkanaga. Nĩ kĩgongona gĩa kũhurunja gĩa Tamuzu. Nĩ kũrĩ wanjĩrire we ndainũkaga maingĩ, no korwo nĩ haha Gatanga nĩ ikaraga ona mĩaka 5 atarainũka. Na aciari nĩ waragia nao? Aca ndiaragia nao mĩaka 5. Rĩu ndakũmenya nĩkĩ kĩmuohete, tondũ ageragia kũinũka tĩtigiti ũkaga wa haha Gatũndũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nini nimefanya hii taa, mbona inasumbua? gatano gaka